Nĩ ũhoro wĩgiĩ Mheshimiwa Raila Odinga nĩ araumirire mũthenya wa ira arĩ na ũcamba mũingĩ na arorota kĩrĩa aroiga nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya gũkungia wara. Aroiga ngirimiti ya Kenya kũgũra maguta kuma kũrĩa Saudi Arabia na bũrũri-inĩ wa Kĩarabu wa UAE kũrĩa gwĩtagwo Dubai nĩ ũkora na nĩ ngukumio nene mũno. Odinga aroiga gũtirĩ handũ thirikari ya Kenya ĩkanĩrĩire kĩrore na mabũrũri ma UAE hamwe na bũrũri wa Saudi Arabia, no nĩ ministry ya maguta yathire ĩgĩikara thĩ magĩkĩranĩra kĩrore na kambuni cia gĩthirikari cia mabũrũri macio. Arenda thirikari ĩkanje ngirimiti ĩyo na to ũguo tu, yanĩkwo kĩng'ang'a-inĩ a Kenya mamĩthome na metaũrĩre mamenye marĩa marathiĩ na mbere. Nĩ ahũrĩtwo mbica akĩaria kuma kũrĩa gĩikaro-inĩ gĩtagwo Jaramogi Oginga Odinga Foundation gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na kĩara kĩnene haha kĩrĩa aragia hĩndĩ ya campaign nakĩo hana microphone yake harĩa ĩrĩ, na nĩndakora mheshimiwa wĩtagwo Eugene Wamalwa wa kĩama kĩa DAP-K, na nĩndakora wakiri wa Raila wĩtagwo Paul Mwangi nĩ amwe arĩa maramumagarĩtie mũthenya wa ira. Odinga nĩ arokire na maũndũ kĩhĩri marĩa marenda thirikari ya Kenya kwanza yambe yathĩkĩre gũkanja ngirimiti ĩyo ya maguta, na matigĩrĩre kũrĩ na tenda ciaheanwo na njĩra ya waragania nĩ kũrĩ kambuni ciothe irehe maguta magwe na moke na njĩra ya raithi. Ningĩ nĩ aroria rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC makorwo magĩkũnja thogithi na mambĩrĩrie gũkorwo magĩthuthuria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa areta ngukumio thogora-inĩ ya maguta. Ona no arenda maabitha amwe a thirikari-inĩ arĩa makuruhanĩtio na ngukumio ĩno macokie mbeca nĩyo ĩretwo surcharging, na ningĩ ona makorwo magĩtigithio wĩra. Ũndũ ũngĩ Raila nĩ arerire Mheshimiwa William Ruto mũtongoria wa bũrũri oka thirikari yake nĩ yongereire igoti rĩa maguta yarĩkorire rĩ gĩcunjĩ kĩa 8% ĩragĩkinya 16, nĩ ĩcokie harĩa yakorire maguta marĩ nĩguo mũkenya ahũthĩrwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre, na arenda thirikari ona ngirimiti ĩyo ya bũrũri wa Saudia na bũrũri wa UAE yanĩkwo a Kenya maĩmenyere, na ningĩ ona nĩ arenda ũhoro wĩgiĩ kambuni iria cikuruhanĩte na thogora ĩno itige kũgitĩrwo na cikorwo ikĩrĩha marĩhi ma igoti. Rũgano rũrũ nĩ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kerĩ. Odinga ndũmĩrĩri-inĩ yake arambĩrĩirie na kũgweta mĩario ya mũgathe William Ruto hĩndĩ ĩrĩa kwahithũkire atĩ Kenya nĩ ĩrekĩranĩra ngirimiti ĩno ĩretwo G2G, government to government, nĩ thirikari gwa thirikari ya Kenya, ya Saudi Arabia na ya bũrũri wa UAE. Mheshimiwa William Ruto oimĩrire akiuga kumagia rĩu tũrĩgũraga maguta na ciringi ya Kenya. Ti andũ aingĩ metĩkĩtie atĩ ũndũ ũyũ no ũhoteke. Agĩcoka akiuga hĩndĩ ĩyo dola yacenjanagio kana yagũragwo na ciringi 132 mbeca cia bũrũri wa Kenya, na akiuga kwa ihinda rĩnini rĩroka dola ĩno mũrona ĩgũthiĩ 120 kana ĩthiĩ nginyagia ciringi 115, mũndũ wĩhithĩirie dola nĩ acokie. No Odinga aroigire mũgarũ na mĩario yaririo nĩ Ruto, ũmũthĩ ũyũ dola ĩracenjanio na ciringi 159 nĩkĩo thogora wa maguta ũgĩte goro. Bũrũri wa Kenya ũrehaga maguta ta mĩeri 2-3 mbere nĩguo gũtikae kũgĩa na ũnyihu, no Raila aroiga ta rĩu ona maguta marĩa marendio thoko-inĩ rĩu mangĩ marehirwo mweri-inĩ wa 7 marendio na ũrĩa dola ĩhana rĩu, no hĩndĩ ĩyo ĩkĩrehwo dola yarĩ kĩndũ ciringi 140. Aroiga kambuni ici kambuni ta 3 irerĩkana kana 4 ũguo nĩ ikoretwo ikĩhithĩrĩrwo nĩ thirikari tikarĩhe igoti. No akĩrĩkia kwaria, nayo thirikari kũhetũkĩra kũrĩ mũtongoria wa Rĩngĩ Kimani wa Ichung'wa nĩ maroimĩrire kuma kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri na maragithia kĩene mĩario ya Mheshimiwa Raila Odinga. Ichung'wa aroririe Raila Odinga oiga ministry ya maguta nĩ ĩkĩranĩire kĩrore na kambuni cia Saudi Arabia na UAE. Ĩyo rĩu ti ngirimiti ya thirikari gwa thirikari. Aracoka aroiga maũndũ marĩa mũrona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya marehirwo nĩ Raila hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire ngeithi na Uhuru wa Kenyatta. Aroigire atĩ thirikari ĩyo yahũthĩrire dola bilioni 2 kũhaka a Kenya nĩguo mahĩtũkie riboti ya BBI na maikĩrie Raila kura gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhetũku, na kũrĩ bengi ĩmwe ya bũrũri wa Kenya yarutaga mbeca na dola cia kũhakana atĩ nĩkĩo bũrũri witũ wagĩte mbeca icio cia kĩũgeni, na nĩkĩo mũrona maũndũ mathiĩte na mbere gũcenjia. Nĩ marakorirwo makĩagithia kĩene mĩario na Mheshimiwa Raila Odinga, na torĩa kũiguo na mohoro-inĩ maitũ, minister wa thitima na hinya wa kũhũthĩka Davis Chirchir ona akĩaroigire
maundu maria mararirio ni Mheshimiwa Raila Odinga matire na mwerekera. Karatathi ga gatatu no ciĩgiĩ thũgũrĩ ya maguta nĩ cia mwonjoria ũrĩa ũretwo Annie Njeri wa Njoroge. No kũrathiĩ na mbere kuorotwo maũndũ megiĩ ũrĩa maguta marĩa mokire, kana meri-inĩ yake nĩyo, kana nĩ maguta make mokire, kana nĩ thirikari yarehete, na nĩ araugire nĩ egũthiĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge nĩguo gũkorwo agĩcokia ciũria kiumia gĩũkĩte.